Mathiko ya mama mawa uria wari mwandiki munene ruhonge-ini rwa urumwe wa mabũrũri rwa Nkutani Muhisa Kitui mahingeire maitho mothe ma president maria mataninite ona muthenya umwe kuma amanirire. Na ona gutuika ni igongona rirabangitwo, mathiko maya mahete atongoria matiganite aria megwikinyitie kuo mweke wa kwarĩrĩria maundu matiganite maria marathie na mbere bũrũri-ini. Gutari mundu uraihanĩrĩirie na uria ungi, aingi matari na mask, na ona gwĩtĩkĩrĩtio andu makiria maigana rimwe magomane handu hamwe. Kama kuna kiongozi ambaye anaheshimika kitaifa, anatoka kwa familia ya Waluya, Wakenya watakuwa tayari kumpigia kura. Lakini hawatampigia kura kwa sababu ni Mluya au ni Jose Waluya. Hatutakubali tukuwe na candidates wawili, watatu, wanne, alafu watu wengine wapite katikati yao. Si namna hiyo. Na tuwaelezea kama wabunge kwamba mpaka pesa ya CDF iingie kwenye akaunti za CDF za maeneo bunge yote hapa ya Kenya. Ndio watu wetu turudi huko tupitishe ile division of revenue bill. Mwananchi akitembea akikutana na polisi na hana mask, instead of the police arresting a citizen because you have no mask, the police should have masks to give citizens. Tigani watho wa President Uhuru Kenyatta wa kunina mishimanio ya uteti kwa ihinda ria mweri umwe, munini wa President William Ruto na batoni yake marabangite guthiururuka matura-ini matiganite ma kaunti ya West Pokot, no riu aikari a matura macio marathie na mbere na miturire yao ta mutugo thutha wa Ruto kurugamia mishimanio iria arabangite. Kaunti ya Machakos ni kumwe gwa kuria mishimanio ya uteti igiri iguru, kuona nicio ndagika cia muthia cia kambeini mbere ya githurano kia useneta kiria kiraririo tariki 18 mweri uyu, na gikoretwo na ahuraniri kuma ciama ciri na uge munene mwena ucio. Muhuraniri giturwa gia seneta wa Machakos na kiama kia maendeleo Chap John Katuku eranĩire gwĩbanga weru nĩguo atigĩrĩre ni akinyira muingi mbere ya mathaa ma kuhinga kambeini. Ile tutafanya taenda kampeni ya chini ya maji. Sasa tunataka kufanya chini ya maji tukiwa watu wawili watatu, lakini sio sasa kufanya katika platform. Kampeni cia kwendia mendekithia marifoti ya BBI kuri muingi iria iratongoragio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, ona gutuika irahanite ta cia rugama ni undu wake kurwara COVID-19 thutha wa kampeni cia kiumia kigima gicua-ini. Mishimanio ya muingi iria irabangitwo guthomithia muingi ciĩgiĩ mendekithia maya riu ni kwamba gwikirwo gaturumo. No kuona kanitha nyingi ni ikoragwo ihingũrĩire ateti mirango yao ciahota guteithĩrĩria ateti makiria aria mareka kambeini cia ithurano nini guthie na mbere kuonana na muingi hindi ya magongona. Kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka uyu riria president eriga kuruta watho ta uyu wa gukanja mishimanio ino, munini wa president ambĩrĩirie na gweta ikundi cia andu anini muciĩ gwake meranĩire kũrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19, na rita rĩrĩ mutugo ucio wahota gucokereria makiria angikorwo ta uria president araugire angikorwo namba ya arwaru a COVID-19 ndigakorwo ithiĩte thĩ mweri ũgĩthira, watho uyu no ugathie na mbere. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni Wanjihia.